Thengiũ mũno. O toguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ndĩ gũkũ Oljororok, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Agricultural Training Center kana ATC. Nĩ ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũteithĩrĩria gũthomithia arĩmi maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Na itanarĩa marĩgu, ngwenda tũnyitanĩre na CEC wa ũrĩmi thĩinĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, atũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩka gũteithĩrĩria arĩmi na njĩra ya gwĩkũria kana ona gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere, na nĩ maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi. Hihi tũnyitanĩre na etagwo Francis Mĩrĩng'ũ. Hihi no karibu gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Hihi no tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mũgĩka gũkũ kaunti ya Nyandarua gũteithĩrĩria arĩmi? Asante sana, Mwangi. Reke njuge nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka gũtarĩria maũndũ marĩa ta thirikari ya Nyandarua nda mũtongoria witũ, Governor Dr. Moses Kiaria Badilisha, tũkoretwo tũgĩka. Wa mbere nĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kaunti ya Nyandarua nĩ kaunti ya ũrĩmi, focus kana ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩrongoreria mũno nĩ ũrĩa tũkũgacĩrithia ũrĩa arĩmi aitũ makoretwo makĩrĩma ũhoro-inĩ wĩgiĩ iria dairy, ũhoro wĩgiĩ pyrethrum, ũhoro wĩgiĩ irio iria ng'ombe citũ cia arĩmi aitũ irĩaga, na ũhoro wĩgiĩ ũkũria ta wa waru ũguo. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩ focus na gwa kahinda karaihu. Ngirigaca ĩkoretwo ĩkĩrora mwena ũmwe wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ production kana productivity, ũrĩa arĩmi mangĩrora ũhoro wa production. Nĩ tũthiĩte na mbere tũkongongerera mwena ũrĩa ũngĩ, ũhoro wa marketing. Ngĩambĩrĩria na ũhoro wa production, na njuge ũhoro wa iria, for example, nĩ atĩ gwa kahinda karaihu ũhoro wa ng'ombe cia kaunti ya Nyandarua, ũhoro wa ũrĩa ikoretwo ikĩmanĩnjwo, tũkĩrora hasa ũhoro wa breeding, ũndũ ũcio ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo wega biũ tondũ hatirĩ rekondi arĩmi aitũ maigaga, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ very expensive economically he mũrĩmi, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhe value njega ya ng'ombe ĩyo. Gavana witũ thĩinĩ wa program yake ya economic empowerment nĩ okire na strategy ĩno ya kũrehe breeding, na to breeding ti to kũhe ng'ombe breed njega kana AI njega, also nĩ gũtũma rekondi cia ng'ombe icio cikorwo ci ikĩmenyeka. Na kuma gũkũ Oljoroko ATC, handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Mwangi.